Wi-Fi iria yarugũririo nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na ũrĩa warĩ minister wa ICT Eliud Owalo tarĩki 19 mweri wa Dithemba mwaka wa 2022 na itanya rĩa kũgacĩria wonjoria thoko-inĩ ya Open Air Market Nyeri nĩ yathatire kuona ĩrutaga wĩra na mathitoka. Onjoria thoko-inĩ ĩno makiuga yarugũrio nĩ yarutaga wĩra na kũmateithia harĩ wendia, no rĩu no nginyagia magũre data nĩguo makinyĩre agũri. Na icio no ngĩhingũra tondũ nĩ hingũrĩte yakwa hatirĩ no ngũrire bundles. Hĩndĩ yarutaga wĩra nĩtũrahotaga kũruta wĩra wega, tondũ kũrĩ andũ mahũthagĩra rĩngĩ WhatsApp, kwĩ mũndũ ũrenda kĩndũ agakũikĩria mbica tugakorwo tukĩmĩhũthĩra, koguo no twende tũcokerio. Arĩa angĩ makiuga ihingũkaga rĩmwe kwa rĩmwe na rĩrĩa yahingũka ĩgekururia makĩria na kuoya ihinda iraya gũkinya ndũmĩrĩri kũrĩ andũ arĩa maratanya kwenderia. But sometimes nĩ wĩna buffer nĩ gũaga hanini, rĩu rĩmwe nĩ tũgĩteithagia kũrora bei na thoko iria ingĩ ũrĩa cirathiĩ na mbere nĩgetha tũtigagĩkorwo twĩna goro gũkĩra yangĩ. No rĩmwe nĩ tuĩkaga ya kũruta wĩra ĩkĩrekagia, koguo no ũrute wĩra na wage kũrĩkia. Tũngĩhoya thirikari tũthondekerwo nyamũ icio wega nĩgetha tũhote kũruta wĩra nginya kũndũ kũraihu kwa online. Endia aya rĩu makĩũria thirikari kũmĩgacĩria na gũthĩngĩcĩria ũgitĩri wayo, kuona kũrĩ na tũrĩa nĩme tũngĩmakungia wara mataramenya. No tũmende moke matu improve na makorwo na ka cyber security kega, tondũ the more tũrahũthĩra no public wifi noguo tũrahakĩrwo tũthimũ na kĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Open Air Market Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.